Karibuni sana. Welcome. Karibuni sana gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV once again. Mũthenya ũngĩ wa Furahi Day. Tarĩki 9 July 2021. Ndikĩrĩ host wanyu Barũthi wa Thayũ. And of course tũkĩrĩ na Pastor Garoia thĩinĩ wa studio ici citũ. Ica ikuhĩ rĩ. Producer njũĩ raingĩra Monday. Yeah. Guo rituria gwega na camera nigetha ahota gukuhe close up yakwa, close up ya Pastor, long shot na maundu ta macio. Yeah. Atha ici twina thayo piu. Ngai ni atumenyereire no heho iria yi Kenya. We. Eto Mwangi ekore Seattle. Ajuri mutungatiri to no tangihendia. Kai Kenya kwa anda ati tando andu. Thirikari iratwirire atiriri. Atine no warm up. Tikano ni that watu wa meteorology kama kiuga atiriri. Heho iria ikuo no warm up. Tweterere kuma mweri igiri. Ngai. Uguo tuna America igikinya 110 ri. Nyaru urugari wa America urakinya 110. Urugari ucio wikuo ri heho era reflect na guku. Ruma agitwirire tigai guteta Kenya. Serious. Eterai mweri igiri kuma mweri 8. Niguo mukumenya heho niki. Niguo atia Ngai 13. Niguo mukumenya 13 degrees. Niguo mukumenya riki andu America maikaraga tandu akore South Africa. No nego tutanga tugwikira kajiko haha. Eni. Hatiro ndoge. Ndogekira jiko. Ndio ciguko ri. Andi wisi gukoro thini no kugie heho. Cia kio ciothe ri. Wona kuma mande cia kio ri. Gukona rugare muingi muno guku. Wow. That's great. How have you been? I'm doing good. Wiki koretwo ya kirathimo na ngai akorwe mwihokeku. That's good. Na gati ya ngai ni tondu wa wihokeku wake na tha cia mutharaba na ni ngoke koretwo ngikubora up na andu aria mukoretwo nao guku. Uti kindu nyendete na gukorwo haha. Wow. Na gukorwo na murato ngi wakwa tinda haha aja we nona te ngamira na nikuo ndiroreire. Na gati ya ngai ni tondu wa mawiko make. That's good. Na andu ingi magacokia ngatho kenjokie ngatho na kuri andu makunjuka kende cuka gekamwiria kwi Barũthi na ngi maracokia ni ndu wa gukorwo gutuma andu mahingukirwo ni utheri muingi muno na magie no utheri wa muturire. Andu ni manogirio ni kihunjio kira kiragwo na Elijah Kihara agitwo ni ihe Kihara arafu ruwetwo Elijah to ni ihe Kihara ri undu ucio ateithi mundu ate rure andu makaingira the deep in the word and the context of the word na tugatia Ngai na kuhetukira haha kuri andu mamete mabũrũri ma kũraihu tugathoma na kanitha-inĩ gwitu from South Africa aya wao kuma America. By the way, Sunday twari na andu kuma America ira twari na andu kuma America kuria California na angi from the South Africa na ni turacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ ibada ya ira andu kuma Naikuru kuma kona ciothe cia matura maria mothe muranyitanĩra na ithuĩ Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Amen. Na kiriro kina andu akuma Gulf na mundu uria tugite tuguka nake ni etigirire anjirire atiriri nikio njereirwo nigucereirwo hanini na twaranĩri nake na jeru pastor Dathi kuhe andu rugano ruu ri na mundu uria wahete that gift ni mundu wa family itu ri ndiaririe na andu aitu na my brother maranjira ni tukurehe bara thiini wa muci ndakimenya no wega gukorwo twi wise no ni aranjirie ni commentate nginya nyamu-ini yaku ni ukuona na tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake. Twacoka tukari na andu mekuria Qatar, Egypt kwaja andu maranjirire arifosiwa nginya gwethamba na mai akimoria mai de tondu nikuma arauma agifoswo na akiheo maraci na ungi wa rasimicirwo nginya akimera ni ngorona thina wa maniuru thina wake ani na andu aingi matete maraci ti tondu twamahunjiria maturite na maraci macio makiuria ati niki giatuma tuheo maraci maya but finally magikora atiriri kwina maathiri makubwa sana. Tugatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na kanitha wa Gitengera ni ukwendete muno muno Edi shera very soon shera tondu mweri 8 ni wake rika twina anniversary mweri 8 mweri wa 8 na anniversary na no turenda contribute ni getha tukore kiwanja gia kanitha andu aria moe he mutumia mwana ndia mweri aranjuririe atiri kiwanja gia kanitha muragura atia ndia mutaria ni milioni cigana aranjira ni ndendiri kiwanja gia kwa Gitengera miaka 10 mithiru endiri kiwanja Gitengera 400 riu ndia kimera riu ri no ndimunyitithania na andu ta 5 within we ni uronaga kuri urendagia migunda na kuria na ni irathirire urendagia ki 1.5 na ni mbere ya Gitengera na haria KAG exactly within the CBD
tondũ tumetaga CBD no mĩaru Kitengela korwo ĩnyitĩtwo nĩ Kajiado, Nairobi na Machakos. Rĩu andũ a Kitengela nĩ mamenyaga nĩkĩo marerirwo na one archbishop in this nation mamenye marũa na ngoma cigana Kitengela. Rĩu nĩkĩo ũkoraga Kitengela nĩ ĩrakũra na njĩra nene, Ngai akaingĩha mũno, waganu ũkaingĩha mũno. Harĩa he Ngai mũno nĩ harĩ waganu mũno. Indo icio nĩ twaranaga ũũ tondũ ngoma nĩ ĩrenda gũ-compete hamwe na Ngai. Ũndũ ũcio tũgagĩtĩa Ngai na gũkora maũndũ mega, agakora maendeleo gũkũ ti ũrĩa ndĩratigĩte. Ona mũthĩ nĩkĩo twacererwo by the way. Nĩ magwetha tũindo tũigana ũna tondũ ira nĩ ũraigua ndanĩra studio ya mbica. Nĩ ndĩku. Na koguo thutha ici no ũhũrwo mbica anytime from today. No ũke na family yaku, no ũke na mwendwa, no ũke wĩ wiki, no no wende gũcenjia kara ya camera ya mbica. This place is nice. Ona nginyire mbere yaku. Wow. And I was welcomed na receptionist. Anyita ũgeni na ngoro njega. Ona ũngĩkĩikara haha nĩ ũkuona tũmaĩ tuokaga na gacai. Taikaraga hau ũthima ngĩ. Pastor Keva auga tũtunda tũtũ. Nĩũrĩa. Fred Kahora. Auga tũtunda tũtũ rĩ. Na tũgatĩĩa Ngai. Nĩkenda kwĩra ndĩ wa gũkũ mũno. Na andũ angĩ nĩ tũkenagĩra Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Na tha cia mũtharaba na ũtugi wa Ngai. Na arĩa othe mũraugĩte nginyie ngeithi cianyu kwĩ mũrũ wa ithe witũ athire ũkinye magwĩtaga mũrũ wa ithe witũ. Ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha cia mũtharaba. Na tũkera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No wageithio nĩ Njoroge wa Iraki. Ndageithĩka mũno Njoroge wa Iraq. Na ndiĩ kana nĩ ingĩamba gũkũgeithia andũ aigana ũna haha. Hena Anastasia Kamau, Joyce, Lydia Nyawĩra, Martha Keiro, Dimple Girl, Damaris Mwangi, Alice Ndisho, Naomi Muthoni. Tũmũgeithe gĩtũ nĩ tũmwendete na mũrĩ party itũ. Naomi Pemwa, mũndũ wĩtwo Damaris Mwangi, Soso wa Tũrũgano, na GGG, Anastasia Santi, mũndũ wĩtwo Jane wa Kamau, Jane Mwehaki, Last Born Sweetheart, Beth Wangui, Jane Faruku, Jane Yokabi, Kenaes, Gladys Kariuki, Mũndũ ũranjũririe atĩrĩ Kabarothi njiga agĩthoma message etaga mũndũ ũcio nĩ sweetheart yake. He mũndũ wĩtagwo sweetheart by the way. Shabiki nĩ gwenda gũkĩra rĩma hau. Shabiki itũ haha wĩtagwo sweetheart. So anya no ndiga haha ũwĩtwo na haha ũgĩgũcumũrĩka maũndũ njuge atĩrĩ sweetheart mauge sweetheart wakwa. Mere Kĩbuthu, Monica Njoike, Kit Masharia, Susan Mushemi, Naomi Muthoni, Victor Joy Wambui, Ruth Muthoni, Lydia Nyawĩra, Beth Wangari, Phyllis Nyambura, Margaret Mugure na Caroline Mboro, Petra Magi, Mukoveli Smart, Sinigod. Oh yes, Sinigod, asante. Rose Blessed John, thank you Eliud Wachira na arĩa angĩ othe moka. Penina Benjamin, asante sana na wewe memba, wĩ mũmemba ndona ũguo mwĩ na sweetheart mũrĩ memba. Acio nĩo amemba arĩa already makinyĩte for now, na we ũthiĩ na mbere na gũtuĩka member. So karibuni sana. Mwĩ twĩna ndagĩka nini mũno, twĩna ithaa ũguo na kĩndũ ndagĩka 10 cioka twĩ haha tondũ kahoma mako gatirĩ karetĩkĩra ku. Tũhoma tũu tũroka na heho nĩ tũũru mũno tũtietĩkĩra kwehera. Gakwa nginya ndirarĩa kĩongo kĩraikara kĩ no Ngai nĩ mwĩhokeku. So ngwenda tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Na mũthĩ topic ĩno nĩ last part, nĩ part ya mũico ya topic ĩrĩa tũraroraga, iheo iria ũrehagĩrwo nĩ mũndũ. Tũkoiga iheo icio ciĩ maũndũ maingĩ mũno ikoragwo ikuĩte, wahota kũheo kĩheo tũre kwa mũndũ. That's true. Ona yetire mwarĩ wa ithe witũ mwatũria atĩrĩrĩ, kana kaumire chocolate karĩa akoragwo nako na agĩtuĩka single mother from there. Akĩona nĩ ũndũ wa kĩndũ a gift na ndamenya ũrĩa gwathire na mbere amũkĩra that gift. Okay, kuri andũ mena revelation magereire suffering ya gift. Na kuri angĩ marona it is by the way. Ndu hatuga atĩrĩrĩ ũrĩa nyama utamahĩndĩ. Reke tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thengiũ nĩ tondũ wa Barũthi TV tũhe mwĩhoko na rũciũ rwitũ na gũtũhingũra maitho. Ũndũ ũyũ nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ kũrĩa guothe arũma thĩ yothe twaria kĩrathimo.
muhingure maitho make one wega, muhingure matu make Jehova, nigetha uteithie muturire wake na urugami muturire wake kugoci na gitio kuma kwĩ Ngai. Mwathani twagucokeria ngatho na twagutia na twakombararia tukorwo hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kahinda gaka rĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩtio na rĩamũrwo, na rĩtwa rĩaku rĩnehe nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wamũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahona twacokia ngatho. Amen. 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 Na mũndũ ũranjũririe tũtigua gũcũnga ndĩamwĩra nĩ maonani kũrĩ mũikaraga ũguo barũthi akĩaria ũkaigua nĩ gakũhe comfortable ĩngĩ no wĩkore ũkĩenda gũcũnga igũrũ rĩa maũndũ mothe. So umuthi tukwenda kũrora conclusion about the gift na nyambe clarify ha wega. Clarification ko clarify na gĩko nĩ gwĩka atĩa gũtheria. Njuge atĩrĩrĩ, ti heo ciothe ciũkaga gũkũnina, na ti heo ciothe, ti heo tũregaga. Tugaga atĩrĩrĩ, kĩheo kĩrarongorerio nĩ mũndũ, ndehere barũthi ihũa rĩrĩ kana matunda maya rongoreirie mũtũrĩre wake. Na ũmũthĩ ngwendaga tũrore kiugo atĩrĩrĩ, twanaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jezaeli, Sisaka, Sisera. Nĩ mũĩ ũhoro wa mũtumia ũyũ woragire. Sisera oragirwo nĩ mũndũ wetagwo Jaeli, arĩ mũthamaki, na nĩ mũndũ waremete itũũra rĩothe, agateng'erio nĩ Isiraeli yothe akarema. No Biblia yuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio amũheire kĩheo kĩa iria tu, iria akĩmũhũrĩra Pegi. Pegi nĩ thiaga wetagwo atĩa mũtĩ ũrĩa wacohagio ũrĩa wagucagia tent. Ũnjie mũndũ rũme ũremete Isiraeli, jeshi mũthamaki, no anyitirwo tu na kĩheo kĩa iria. Erio karibu sana. Aheo iria agĩcũnga hau na hau. Mũndũ ũtoretie Isiraeli jeshi yothe andũ na nĩ mũtumia, akĩmũhe a gift of a milk, and after giving her a gift of a milk, Biblia yuga atĩrĩ, kuma hau akĩnyitwo nĩ toro, akĩhũrĩrwo hĩgĩ mũtwe nginya ĩkĩnyitithanio na buro. Nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kĩheo. Kĩheo kĩngĩrongoreria ũndũ barũthi, ndiuga iheo ciothe nĩ ngoma na andũ manyite haha. Twendete iheo mũno. Twarĩ nawe ngĩhandĩrwo thimũ ĩno, thimũ ĩno yarĩ kĩheo ĩno, na twarĩ nawe na tũgĩcokeria Ngai ngatho. Kĩrĩa ndaugire, kĩheo gĩothe nĩ wagĩrĩire gũkĩamũra na gũkĩamũrĩra Ngai. No arĩa ithe witũ arĩa me mwena wa Middle East na arĩa me nja wa bũrũri amwe-rĩ, they understanding what I'm saying, na andũ angĩ me gũkũ Kenya nĩ marageria kũnyita na magekora maracio ũrĩa mamekĩte. Mwana ithe witũ reke heana ka testimony gaku, aranjĩria atĩrĩrĩ, narĩ korwo no wĩre barũthi nake mũtũtarĩrie what means of the chocolate. Chocolate ĩminaga atĩa, and the power in the chocolate. Na he mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ, anengerirwo chocolate ona ndamĩrĩire, akĩigua chocolate ĩno-rĩ, mũndũ amwĩra matigane, magĩthiĩ gũtigana akĩmwĩra okorwo nĩ tũratigana reke ngũgũre a gift of chocolate. No nake thamiri yake akĩmwĩra chocolate ĩno, I will not take it, I will give it to somebody else. Na hano ndakwĩra atĩ nĩ wega kũgĩa na revelation thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku na thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Na haha nĩho ngwenda tũthiĩ, nĩ ndatiga Biblia harĩa, no nĩ ngwenda tũthome kiugo twathomete na barũthi tene mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs chapter 7. Proverbs chapter 7 ũngĩũrutia mweri wa 14-rĩ, ĩrauga ũhoro wa kĩmwana gĩtarĩ kĩũgĩ gĩetũnganire na mũirĩtu ũrongoreirie kuonana nake kĩmwĩrĩ na nĩ mũtumia wene. Na Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, amũkora-rĩ, amũnyitire irio iria amũheire-rĩ, amũnyitire ta nyoni ĩgwatĩtwo nĩ mũtego, kana ta ndegwa ĩgĩthiĩ gũthĩnjwo. Na Biblia yuga atĩrĩrĩ, amwĩrire atĩrĩrĩ, amwĩrire ũrĩrĩ wakwa nĩ njarĩte maguta manungi wega. No anyita. Na ciugo iria erirwo Biblia yuga atĩrĩrĩ, mwanake ũcio anyitirwo ta kĩrimũ. Kwaja Biblia ĩmwetaga mwanake ũtarĩ kĩ ũgĩ, tondũ we ndamenyire kĩrĩa araneo, kĩrĩa kĩrongoreirio na kĩrĩa gĩthugundĩirwo na kĩrĩa kĩorotithĩtio. Kĩheo ti kĩũru, no ũru nĩ kĩrĩa kĩorotithĩirio igũrũ rĩa kĩheo kĩu. Tondũ nĩ ngũkũhe kĩheo njerekeire ũndũ fulani. Mũtumia ũyũ wetagwo Jaeli-rĩ, anengirie mũthamaki wetagwo Sisera iria arĩrongoreirie kũmũtega na kũmũnina na kũmwehukia. Na Biblia yuga arĩkia kũnyua iria rĩu-rĩ, harĩa anyitirwo no toro wamũnyitire kuma hau na hau. Arĩkia kũmũhũrĩra hĩgĩ mũtwe-inĩ, na nĩ wathuri ingĩ tũrĩire.
athuri aingĩ tũninagĩrwo nda ona atumia ti aingĩ makuagĩra nda athuri aingĩ tũnyitagĩrwo ndatu ndatu peke yake nĩ gũtũma your destiny be arrested and your destiny ihote gũtuĩka destroyed thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku na nĩ ndari question mũno na mũno ithe witũ arĩa maratũthikĩrĩria nĩ wega kũ shout thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku any gift come to your life ndiuga gift ona mbeca ona ngĩreherwo njuga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe no kwamũra na gũgĩtheria na gũkĩrutania uge kĩndũ gĩkĩ nĩ ndakĩtharũria ũrĩa kĩorotithĩirio muoroto wa kĩndũ nĩ mũru gũkĩra kĩndũ kĩu wĩanengerwo barothi njokere rĩngĩ muoroto wa kĩndũ nĩ mũru and ho Biblia yuga twathomire hĩndĩ ĩyo ũgĩtũthomera atĩrĩrĩ in the book of Psalms 64 kũrutia mwari wa ithatũ Biblia yuga atĩrĩrĩ matoraga nĩmĩ ciao ta mũguĩ wa kũraga marekagĩrĩria ciugo ciao merekeire kũnina mũndũ koguo ndakwĩra atĩrĩ muoroto wa kĩndũ nĩguo ũgwati atĩ barothi no ngũrehere kĩheo haha ndĩkĩorotithĩirie kũrĩ andũ tarĩu watu walikupatia gift because of the birthday muoroto wao nĩ ũkene nĩ tondũ wa birthday no kũrĩ ithuĩ na arĩa angĩ twarutire muoroto ũyũ twerekeirie atĩrĩrĩ barothi kuma ũmũthĩ you will never succeed in life kũrĩ andũ marekeragĩria thĩinĩ wa marriage mũndũ akeyũria atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mũkĩrĩte message ciao manjĩra hĩndĩ ĩyo mũndũ okĩra kũmera congratulations because of your birthday sorry and congratulations because of your graduation from there mũndũ ũcio ndarĩ ona wĩra from there mũndũ ũcio nĩ mũthomu ena degree ta inya nyũmba from there mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ ndinakiuga nĩ ũndũ ũcio na ti wega kwaria ndeto icio haha tondũ nĩ irahucia thirikari na kĩ aranjũria kana mũndũ fulani nĩ kĩheo aheirwo ikomũgwetanĩtwo kana kĩheo aheirwo gĩkĩ mũthũkia gatongoria no mwĩciria kana kĩheo araheirwo nĩ mũndũ ũmwe kĩra mũthũkia gatongoria kĩramuonia ambe ndĩru nginya na family yake na andũ othe na everything tutimũĩ ona rĩtwa tũtingĩririkana no mũndũ maranjũririe atĩrĩ ndungata ya Ngai nĩ mũhoi anjia atĩrĩ niĩ ndioĩ ũndũ ũyũ ũtarĩ kawaida kana mũndũ nĩ kĩheo anengerirwo kĩrongoreirio gĩthũkie mũtũrĩre wake na hakiri ciake na kũrĩ andũ maheaga mũndũ tarĩu he mũtumia aranjĩra atĩrĩrĩ ararehete hoera twana twake tũratũra tũtongoragia cukuru mũno magĩũka ciana ikĩhinga cukuru rĩ mũtumia ũmwe mũrata wake rĩ agĩũka akĩmwĩra atĩrĩ ciana ici ciaku cikoretwo ci cia kĩrathimo mũno na tondũ ciana ciaku nĩ cia kĩrathimo mũno rĩ ndeciri kũmarehera this gift akĩmarehera chocolate akĩmarehera benjo na tũindo tũngĩ hau etwega no ciana icio kuma hau ciamena gĩthomo ciana icio ndaciraga ciĩke homework aciraga tige gwĩka homework ikarĩra na rĩu maũndũ makĩgarũrũka na vice versa era ciana ciake akĩngudaga cai gaka nĩ kega mũno ũguo witũ kwĩna heho thigara tũgĩthondekaga mũno nona anengera na irio mũmero wako no kasawa tata ya ngoma reha thĩna gũkũ rĩu ũguo ndagĩra cai harĩa nĩ thĩna auga gũthatia ngoma guothe rĩu tuge atĩrĩrĩ haha nĩho ngwenda tũmenye nginya andũ arĩa gwitũ me US nona andũ arĩa macokagĩrio ngatho nĩ araheirwo kana ndoka kuona na gũcokeria Ngai gũkũ appreciate. There is a woman alisema atakuja kupeana testimony agĩa mwana rĩ mwana wake ndarĩ handũ andũ magĩũka kĩndũ kuona mwana manyita mwana wake ũguo rĩ rũcinĩ agĩũkĩra tondũ maumire kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ rĩ akorire mwana amiũkĩte nĩ ta mandari no aredi no aredi mamũtwara thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ kĩmwĩra mũrimũ ũyũ rĩ tũtiũĩ unless tũgũtũme Kenyatta makiuria mwana na hwai ndararĩ mũru na gũtiarĩ na thĩna wothe rĩ na gũtiarĩ maũndũ na marĩkũ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio mothe rĩ what happened na rĩu nĩ ũndũ wahunjia kũhoya rĩ mũtumia ũrĩa agĩkorwo na conviction agĩũka akĩmwĩra ũraciaria mwana wa kahĩĩ mbere yakwa na niĩ ndaigua ũndũ ũcio no andura niĩ no mwana ndĩatuĩrĩire mata
na mwana ndatwira matari ndiacoka no nie ndiamurutire ngũ iria nacio ndimwikire ngũ iria ndiokite nacio kugu mwana nigetha atune kuma njire ya mutwe nginya karaga kũgũrũ ri nĩ ngũ ici umutumia ekire atia ekire ũguo nerirwo nĩ nyina nona kaundu uria gokire to nyina mũriri nĩkĩ mũirĩtu wakwa wathugũta ũguo kimwĩra aca niĩ ndĩ na ruo rũingĩ mũno fulani aragĩire kana gakahĩna niĩ ndũrĩte njerete kahĩna nona rĩu ndĩ na irĩtu ana ongekinyara kahĩ na niĩ ndũgĩte ona korwo nĩ kahĩ ndagĩa kambere ndingĩagĩa ciana ũguo ti atĩ nĩ ciana atarĩ ti ciana atarĩ nĩ kuona atĩrĩrĩ nĩ kwĩ mwana waciarwo nĩ mũratawe nyina akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũkamake akiuga nĩguo araciaria kana gathaka nĩguo araciaria kana katari ũũ no na igũrũ rĩa maũndũ macio mothe mwana ũcio akorirwo ndikametagwo andũ a Gĩthemengo kana akĩ from there mũtũrĩre wa mwana ũcio ũgĩthũkana rĩu reke tũcoke ha mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ciana ciake nginya itiraiguaga gĩthomo ageranĩtie nacio arimũ makamwĩta cukuru mwana akinya cukuru gũtirĩ ũndũ arenda na gũtirĩ kĩ kana gũtirĩ atĩa kana atĩa ciana icio nĩ kũhoera tũrahoire twarĩki kũhoera ciana ici ciake rĩ hao watoto walipenda masomo kama mwanzo na nĩ kuuga atĩrĩ amwĩri atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe nĩ kĩendaga kwarĩrio any gift come to your life nĩ wega gũkĩarĩria tondũ ona indo ici thondeki agĩthondeka rĩ he ũrĩa orotithĩirie Baruthi akĩgũra ite ici rĩ aracigũria ci cia studio na aracionoteria kĩ ingĩoya gĩtĩ gĩkĩ ndware hoteri-inĩ rĩ nĩ gĩkuoneka gĩtirabiti wega na so nĩ wega kũvaria atĩrĩrĩ kĩndũ ihoyo iria ciũkaga rĩ how are you supposed to do thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa na nĩho twathoma ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia ibuku rĩrĩ rĩa Ezra na Judges nĩ ũgũthoma mũtumia ũyũ wetagwo Jairi na ũndũ ũrĩa ekire igũrũ rĩa mũndũ ũyũ amenye mũthamaki ũyũ nĩ atoretie andũ othe akĩmenya kĩheo kĩa iria nĩ gĩkũ arrest tondũ kĩrongoreirie ũndũ ũcio na twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ kũrĩ andũ marongoragĩria ũndũ toguo andũ gwitũ a Ngabu maugaga atĩrĩrĩ matiũ manengerwo mũgathĩ nĩkĩ na perfume na makiuma kũrĩa rĩ tondũ andũ acio matiendaga rĩ ngũcio nĩ ndagũtũmĩra nyamũ ĩngĩ nginya mwarĩ wa ithe witũ nginya airport mũndũ ũcio amwandĩkĩte amwĩtiri gĩcuka akĩhuhĩrĩria maraci na ũngĩ arawerirwo tũraneganagia kerwo aregaga akageri kuga ndĩ thĩna wa nafsi cia maniro ũngĩona nĩ hakuhĩ ũteng'erario maraci macio mariganĩire ariganĩirwo gũkũnengera akũrehera na taxi kũrĩa airport nĩgetha ũinũke namo mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ na ti ũmwe nĩ aingĩ pastor tũrehere topic ya andũ a Ngabu na tũheo twĩyarie kwa Baruthi twarekwo twĩitũrũre rĩ watuatajua what means about gift na mũndũ ndaigua kuma tarũwe mwaranjĩria na mĩaka 10 ũngĩa na mĩaka 15 ũngĩa na mĩaka 8 andũ ta 50 ũguo rĩ mena mĩaka karũndo na angĩ meka nĩ mabutirwo wĩra na gũtirĩ ũndũ meka na maikaga kũu na matiũ nĩkĩ kĩgiragia macoke na gũkũ nĩ mamenye the power in the gift tuga gift nĩ kũrongorerio irongoragĩrio ũndũ ĩkarĩrio ndirĩ na ũhoti wa kũnyita Baruthi ndirĩ na hinya wa kũnina ministry yake ndirĩ na hinya wa kũnina kĩhiko gĩake ndirĩ na hinya wa kũnyita destiny yake no ndĩ na hinya wa kũnyita kĩheo ndĩkĩarĩrie Baruthi reke tũrore ũndũ ũyũ na andũ nĩ macokete kũnjũria ciũria ingĩ nditũ mũno pastor kaĩ ũrĩ wathi kũu kaĩ pastor weka ona ndenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ wanathi kwĩ mũganga rĩ gũtirĩ mũndũ wakua mũganga kana mũrogi ngamũrehe gũkũ wabici ngamera rĩu roga wabici ĩno aca wathi kũrĩ arogi rĩ mekaga ũndũ ũmwe tu makũragia mũndũ ũyũ ahana atĩa kana wathi kwĩ mũganga agakũria atĩrĩ ũndũ ũyũ tũkwenda twĩke atĩa kana mũndũ ũyũ tũkwenda tũmwĩke atĩa ũgetio indo iria ciothe ikarĩrio nĩ mũganga ciarĩrio nĩ mũganga rĩ tarĩu ngũcio ũngĩthi comment citũ rĩ he madamu ra comment ĩrĩa arauga atĩrĩrĩ he kũndũ mathiĩ rĩ akĩneo kĩndũ akĩrwo hĩndĩ ciothe ũrĩthiaga mbere ya andũ ũkehohaga ũndũ ũcio weoha gũtirĩ wabici ũtakaingĩra gũtirĩ mũndũ ũtagetiria kũrĩ we
Kuti mundu ugetiria kuriwe muture wothe gutura. Acio nio matwiraga ithuĩ ni connection twagire. Riu acio nio maugaga mutie connection. Ati mutire mistari. No nyita. Akwiraga ati teke wone ngihurira ng'anie. Nekaingira na yo gutura hau. Wetura huraga. Tondu indo iria nacio irongoreirio undu fulani. Na kugu mundu angiko arenda kudeal na barothi ri. Na tutiuga andu marehio ona ithuĩ turenda iheo nyingi muno. Nikiheo uria kiorotitheirio. Ni aramenya mundu uyu Biblia iga atiriri ciana cia nduma niciohigererekeire muno gukira ciana cia theri. Kugu ngirora andu acio othe mekaga ri na andu aria othe ona ngirora andu aria othe makorwo kwa devil worshiper, there is a perfume mehakaga kana there is a perfume they normally use. Ona makingira thini wa kanitha he perfume magwikira taru ngoretwo ngika andu atatu deliverance in our church. Na andu acio ngoretwo andu amwe makorwo in the kingdom of darkness. Na kwe perfume mokaga nayo inyuothe mukaihorwo ni roho wa Eta wake ndodeithie autoetira udahi kana ni roho wa udahi ati ukaigua atiri nginya muhunjie haria mbere ararora mwari wa ithe witu haria thi akauga Ngai mwathani uyu tukao nake guku kanitha-ini na niguo kuhunjia arahunjia na ni maracitu mahũthĩrwo. They use the perfume. Tomwire tucarajiria atiri pastor hoera na ndithie ngaugira aciari akwa tondu ndaremwo ni mission ĩrĩa ndĩahetwo na tondu mission ĩno nĩ ndaremwo nĩ kũmĩka ata maũndũ mothe rĩ I know what ndarega tondu ndaremwo nĩ kwa fulfill the assignment. Rĩu ndaremwo nĩ fulfill assignment rĩ no nginya njĩko atĩa no nginya njũragwo therefore ndũkũragwo ajaca. I know some of us twaremirwo nĩ fulfill the assignment na twaremwo nĩ fulfill the assignment. Kiria mekirwo thini wa mitorere-ini yao mathire makirutwo areo the sacrifice. Riu anjira atiriri pastor ona turanindika kanitha riu aruga atiriri gwitu kanitha moka atioka magania maretatu umaingire murango uyu uria ungi murango uria na mwanake akimenya aikare gatagati-ini ga ciana tondu he muiritu ahoyaga muno hau kanitha mutumia wahoyaga riu ni mubagagia na akamurehera confusion thini wa hakiri-ini ciake. So mokari perfume ile mehakaga ri ni mamenyaga itafutia watu itakamata maisha ya watu na niho ndakwira there is a perfume that can arrest your spirit. He perfume ungioya hake kwe mutumia arandumeire from UK ekore Scotland arandumeire aranjia ati pastor I thank God ni ndona message urahunjagia reke ngutumire ndoya ati kana niturendaga that message cia perfume na ki na arandomira perfume icio ciothe aranjia pastor I can send you the perfumes iria irongoragirio nginya thĩinĩ wa black magic and whatever and everything nigetha ihote kuhuthirwo ni andu na ihote kuhuthirwo maundu mangi thĩinĩ wa miturire itu. Na so ni wega kumenya atiriri undu wothe ona andu a devil worshiper magioka with that marashi kana mundu wothe urakurehera kindu he uria akoragwo akirongoreirie. Kuri andu marongoragiria wega na kuri andu marongoragiria uru na andu aria marongoragia kindu kingi ona gikombe giki nona uria waharurukia gacai kau ndaigana kahure mama no anyita kwi mundu ngirongoreria undu uyu na ni aramenya uria arongoreirie ati undu ni ugukinyanira na mundu uyu kuma muthi ni daria downfall ya muturire wake. Na ni daria destiny yake ndeguthi na mbere and he will eat together with you. Na maundu maya muno mahuthagirwo ni riri ni thiini wa love portion tondu he mundu uranjuria is this the love portion tondu ajiria we aukire akigeithio ni mundu na akimwika uria andu macogothanaga stage ati akimwika akimuhe smile acoka akimwira I love you akimunengera iho ari oyo oguo ri ekorithia kundu gwitagwo Thika kuma Koja ari Koja hau Rosa House hau nja aranjia ndamenyire akiingira ngari cia Thika mena mwanake ucio acokire gwikora menake Thika and they spending Thika na from there ndamenyire nake tigana na mwendanite muno mwanake mabangite uhiki andu mari akanitha nginya umuthi uyu mwanake ucio ni amumenire muno mwanake tondu mwanake uyu amenire muiritu uyu tondu amwethire macokire kwaranĩria muthenya ungi akimenya ndi Thika Thika Luo kakwari kwa explain kwa mwanake wake amwira tiriri mimi nilikutana na hari urajite tutungane Koja ari nigetha tuthi turore 1 2 3 hau roster taruma tuganite rosters maraniri mwanake atiria kimwetha uyu agithie tamjie kuma rosters matwiki maguru nginya hari ngari cia Thika ire moe ngari cia Thika he was totally confused athie spend Thika na mundu ucio rucini rurungi nigwara come back to herself
ethetwo nĩ mwanake wake the whole night, ndarenda kũ pick the phone. She was not herself, only a gift ya flower. Na no ndakwĩra atĩrĩrĩ, kĩheo kĩndipendaga kĩrarongorerio ũndũ ũrĩkũ, na maũndũ marĩa tũreka rĩ maroragwo atĩrĩrĩ, tũrarongorerio maũndũ mahana atĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha gũkorwo atĩ ũndũ nĩ twahota kũ overcome thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tondũ kĩrĩa tũremagwo nĩ kũ overcome ũndũ ũrĩa ũrongoreirio kĩũndũ kĩu twathi kwamũkĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ithuĩ tuoya kĩndũ, no kĩndũ kĩu mũndũ ũcio nĩ arongoreirio ũndũ fulani, arongoreirie na ngoro njũru, arongoreirio ena rũitho thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake, kana abangĩte kwĩka maũndũ maigana ũna, ũndũ ũcio awerekeria, rĩngĩ erekeria kĩhiko kĩa mũndũ, erekeria destiny ya mũndũ, erekeria ministry ya mũndũ, erekeria ngoro-inĩ ya mũndũ. Njĩraga hunjia atĩrĩrĩ, gũtirĩ sponge nyuaga maguta tarĩ ithe witũ. Ũthiaga gũkĩra atigagia me matawa, angĩkũhe kĩndũ mũtungatĩri agĩrĩire gũikara very sensitive mũno, very very sensitive. Tondũ ũndũ ũyũ maguta nĩ marĩ kibali, maguta no kĩheo. Mũtangathi wothe, mũhunjia wothe, na mũthigari, na matereba, na matani boy, na rĩu matereba ma nduthi mena anointing ĩngĩ. Yo erathie Rona marehaga kĩũndũ mũndũ ti wati nĩ agakwenda, no ũkĩmwarĩria rĩ aiguaga mũndũ ũyũ anga nĩ mwega mũno, no ndũramenya nĩ behind the anointing. Hĩndĩ ĩyo anointing ĩyo ĩgacũnwo ũguo, ũtathiĩ ũthome thĩinĩ wa proverb wone anointing ũrĩa ĩcũnagwo, ĩcũnagwo nginya ũkaigua ibati rĩu rĩagamba hwa, wokĩra ũguo ũkaremwo nĩ gũthiĩ rĩngĩ. Rĩu ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges ũhoro wa Samson nĩ magianĩte mũno na Delila atarĩ aramũhe thiri yake. But Biblia yuga atĩrĩ, Delila akĩpred Samson to the point of death. Tandũ ũthome, nĩ wega gũthomaga Biblia ũgacoka ũkaetha the context and the foundation. Andũ a itũra rĩu rĩa kũu Samson yarĩ rĩa Egypt rĩ kana Gaza rĩ, mũirĩtu wothe the formula ĩrĩa mahũthagĩra na strategy ĩrĩa mahũthagĩra. No urore atĩrĩ, kuma itũra rĩa Susa rĩ riumĩte kũu rĩkarĩkĩra kũ Ethiopia, itũra rĩa Susa. Na ngũci nĩ tũthomaga history ya hĩndĩ, ona mũngĩũrania kĩndũ na hĩndĩ nĩ mendete to gift mũno na kĩna andũ na itheria kwĩrwo na harĩa rathire kũgũra gĩtĩ ndambire kũheo tũmaĩ, ndiko kĩhete message haha. Dada mwana wa ithe witũ reke heane this testimony. Ndiko kũweta rĩtwa, mwanake wake ararĩ a good man, mwanake mwega mũno. Marathi itũra rĩna ndiko rĩgwata tondũ andũ a kũu mahota kũmenya. Makinya kũu rĩ akĩrega gũcaini maratathi mothe na indo ciothe na athiĩte kũgũra indo. None nĩ arega. Anga nĩ ndakwĩrire akĩheo maĩ. Aheo maĩ rĩ, he was totally confused. Arate kambuni yake, ararega aciari ake, arabi kwendia indo cia nyũmba, areriganirwo niwe mwene na aheirwo maĩ. Mwana wa ithe witũ ndaheana testimony ĩno ndina kũgweta kũrĩa ũrĩ, na nĩkumbusha ni kuonyesha that guy urore nginya mbica ya mwanake ũcio, very smart, very handsome, very sharp. Nona mũndũ sharp in mind, no akinya kũrĩa nĩ aregire na akiuga nĩ ndikũnyitanĩra, aheirwo maĩ tu agekĩrwo because of this just take a water. Kana kĩo ndeigua gũcoka kũrĩa ngĩrĩtie nania o kuona nĩ igĩrĩ akunda maĩ rĩ tũithio twahirwo tũmaĩ hau akunda maĩ rĩ. I'll show you this testimony nĩgetha ũkera andũ aya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wamahe testimony na testimony ĩno rĩ, na mwana wa ithe witũ ũcio nĩ tũretĩkĩria ũhoro wa mwanake ũcio. Na wĩtĩki nĩ mamenyaga rĩ, hĩndĩ ĩyo tũrahoire rĩ, tũkĩrĩki mahoya ũguo ma deliverance rĩ, mwanake aratũmĩra mamu wao message, I'm not coming soon. Tiga gwĩciria I'm coming soon. Tondũ andũ nĩ matige kuona indo kĩndũ ta thoma rĩrĩ. Tondũ thome thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 King chapter 13 from verse 1. Mũthamaki wetagwo Jeroboam, hĩndĩ onire andũ nĩ maramũtiga rĩ, athire akĩũmba indo igĩrĩ ihana nyamũ, agĩcitua nĩcio kĩgongona. Gĩkĩnyita andũ othe Isiraeli mĩgwate. Andũ acio othe Isiraeli manyitwo mĩgwate rĩ, they came and they worship. Nginya Ngai agĩtũma ndungata yake. Ndungata ya Ngai ĩgĩũka ĩkĩruma kĩgongona kĩu. Nake mũthamaki wĩtagwo Jeroboamu akiuga ahiũkĩrwo amũhũre. Biblia yugaga Ngai agĩkonja moko make. No kĩgongona kĩu kĩarongorerio kũnyita andũ othe Isiraeli. Ndika no tũthome kiugo kĩu nĩgetha andũ manyite wega.
Na Biblia yako nĩ ya Gĩthũngũ. Waiga Athamaki wa mbere 13 kũruta mũhari ĩmwe. Athamaki wa mbere 13. Athamaki wa mbere 13 kũrutia kĩ? Kũrutia ĩmwe. Kũrutia ĩmwe. Ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũndũ ũmwe wa Ngai nĩoimire Juda arĩ na ndũmĩrĩri ya Ngai, agĩthiĩ Betheli, agĩkora Jeroboamu arũgamĩte kĩgongona-inĩ arute igongona, akĩanĩrĩra agĩũkĩrĩra kĩgongona kĩu na ndũmĩrĩri ya Jehova, gĩkĩra atĩrĩrĩ, we kĩgongona gĩkĩ Jehova ekuga ũũ, nyũmba ya Daudi nĩgũgaciarwo kana ga kahĩĩ, nako gagetwo Josia, nako nĩgagakũra nĩgakaruta athĩnjĩri Ngai a gũkũ gũtũũgĩrwo igongona haha igũrũ rĩaku, o acio marutagĩra magongona haha, na mahĩndĩ ma andũ nĩmagacinĩrwo igũrũ rĩaku. Mũthenya oro ũcio mũndũ ũcio wa Ngai akĩheana kĩmenyithia akiuga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia kĩrĩa Jehova onanĩtie, kĩgongona nĩgĩgwatũkana, naguo mũhu ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩakĩo ũitĩke. Rĩrĩa mũthamaki Jeroboamu aiguire ũrĩa mũndũ ũcio wa Ngai anĩrĩire agĩũkĩrĩra kĩgongona kĩu kĩa Betheli, agĩtambũrũkia guoko gwake arĩ kĩgongona-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, mũnyitei, no rĩrĩ guoko kũu atambũrũkirie mũndũ ũcio gũkĩonja, na ndangĩahotire gũgũthuna. No ũngĩrutia 12 ũgĩũka gũkinya 13, Biblia yuga atĩrĩrĩ, nomia 11 tribes. Akiona andũ aya nĩ matua macoke Jerusalemu, akirigwo andũ aya ingĩka atĩa, akĩrũgamia kĩgongona, agĩaka nyamũ igĩrĩ, aka nyamũ icio igĩrĩ rĩ, Biblia ciuga andũ makĩambia kuma nginya Jerusalemu gũka gũcinamĩrĩra, tondũ nĩ kĩndũ kĩarongoreria ũndũ na nĩ kĩndũ kĩanyita andũ meciria. No Biblia yuga atĩrĩrĩ, nake ndungata ya Ngai agĩtũmwo, atũmwo akĩra Jeroboamu, Ngai nĩakwarahũra Josia. Ndenda gũkwĩra atĩrĩ, ũguo ũrona kĩgongona kĩu kĩaririo nĩ Jeroboamu na gĩkĩnyita andũ Isiraeli mĩgwate, he iheo cingĩarĩrio ikũnyita mĩgwate, ciohe mũtũrĩre waku, ciohe destiny yaku, icontrol mind yaku, ũremwo nĩ gwĩciria rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Na nĩkĩo ndĩakwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũka kũrĩkĩrĩria, tũrenda kuohora andũ arĩa othe mohetwo through iheo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ tiga nĩ ndungata ĩno ya Ngai yatũmirwo, andũ othe Isiraeli mohetwo nĩ Jeroboamu. Jeroboamu akĩkundĩka meciria mao, na nĩ kuona onire andũ aya nĩ maretaũkwo. Ũngĩthoma hau athi 12 ũgĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ, nĩ harĩa tũtarĩ na time kana ndũrĩ ho. Ũngĩthoma hau 12 ũgĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ, Jeroboamu arauga atĩrĩrĩ, andũ othe nĩ makũnjũrĩra macoke kwa Rehoboamu. Rehoboamu nĩ kwĩhia eheire Ngai arĩ mũriũ wa Sulaimani, eheria Ngai rĩ, agĩtunywo 11 tribes ikineo Jeroboamu. Nake Jeroboamu agĩthũka na akĩagana, akĩambararia magongona mangĩ. Hĩndĩ onire andũ aya othe nĩ mambia gũcoka Jerusalemu rĩ, na nĩ magũcokerera Daudi rĩ, Biblia yuga atĩrĩrĩ, akĩrũgamia mwacũhio. Arũgamia mwacũhio rĩ, mwacũhio ũcio nĩguo kĩgongona kĩu ahandire rĩ, nĩkĩo kĩagucirie andũ othe Isiraeli. Makĩriganĩrwo nĩ Ngai, makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa mekaga, makĩriganĩrwo nĩ Ngai wa ma, na nĩ mwacũhio warĩrio. Ũguo noguo kĩheo gĩkĩ kĩngĩarĩrio, kĩnyite meciria maku, kĩnyite kĩhiko gĩaku, kĩnyite destiny yaku, kĩnyite family yaku, kĩnyite mũthuri waku. Mũtumia mwaranjĩrire atĩrĩrĩ, marathire handũ na aratake, mathi handũ na aratake rĩ, aratake maroka marauga, you have a handsome man, a generous man, a good man. Would you mind next time tũgĩthiĩ gũcera ngamũkĩra with a gift? Akĩmenya, no problem, my husband is good, he loved me, he care for me, ona ndangiuma nja wa kĩhiko. Aranjĩrire mokĩirwo na lollipop, agĩũkĩrwo na necklace, agĩũkĩrwo na bangles, ka chain karĩ kagororeni ũguo, na agĩũkĩrwo na bete, na agĩcoka mũtumia ũyũ akĩreherwo kĩheo. No metanĩra mĩrura after that occasion, makĩinũka, kwarĩ hutu na tusi ngari-inĩ, matirĩ marũire ngari-inĩ. Mũthuri ũcio ndarĩ aruma mũtumia ũcio ndarĩ amũgũtha, amũrĩngĩire ngari-inĩ, makĩmenana kuma hĩndĩ ĩyo,
magikora muhunjia kire moneko maiguithani magithi kuria aciari makire moneko iguithani makiria kansura gukirema na gukirema Ngai acokire akihuthira mekanitha-ini mundu ikarite mwena wake ndungata iria yetetwo kuhunjia Ngai akimuhuthira with a word of knowledge akimwira in this church there is a family mwina mieri 3 mutari mwaraniria mundu akomaga rumu yake mutari undu mwekaga na the families na thina wanyu waumire hindi yo mwareheirwo kiheo with the best friend in your family na hindi yo kiheo kiaheanwo ri muthuri uyu aturaga uga atiriri ona kabaingi ahikitie Susana hindi ciothe o maite na ona kabaingi ahikitie Susana ona kabaingi ahikitie Susana ore mago ni gwikira ta Susana ndiakiuga ucio etagwo Susana ni ritwa ndahuthira mutumia ucio ndahuthira ugo nigetha gutika gituike ni kire no must be wise no kiundu giothe ona mutumia amurugira o etha bakiumira jigana hau tugethi wira uri mago ni gwikira ta Susana ni atia wekera ni muthuri uramwira akarigwa atiri nguo ici ni muthuri wangoreire twathi akugura nake na maundini maya mothe ndungata ya Ngai akiheo the word of knowledge na njirie ndungata ya umite moya oka akihunjia kiuga ati Ngai amuteithia tu aringia gukita ni tondu wa family ino kuri family eguko kanitha uyu na mari na wendo na ngwataniro mari anagira thani imwe manyitana moko but when their best friend came with a gift amanegra kiheo kuma hindi yo makirwa magitana mirura na nginya thaa ici matiaranageria na mieri 3 mithiru oire tu ria mutumia uria no kurira aririre aumirite haria mbere nake muthuri akiuga your husband akimera ndikwenda maundu maingi ona ndikumuhoera nipatie hiyo necklace negera bago yo negera bete yo onegere everything ucoke odehere kapaso karia wareheirwo kandikitwo sweet word there is many men in this world but when you makirite yo na mutumia na turite ahithite gwake harigite logo book ya Ngai ogwo ti andu othe makenagio ni mundu ucio waku mwenake ti andu othe makenagio ni kihingo kiu giaku andu aingi wona magigukenerera ri moragia magutunya ri mageretie njira ciothe ikio maguthekagia magutunya matigaguthekia ringi murata baruthi araini arauga atiriri kiratu kiu ona agikuru kwi ungi ukirora gogwa kauga kiratu kiri ngakiona ri ingikigia atia thini wa muturire-ini wakwa na ni ndakwira atiriri kuri andu makwendaga ni tondu wa thina uria winaguo kana mwirefo imwe no ungikamakira roho wa wiru ukambara thini waku Biblia yuga atiriri thini wa ibuku ria Jude na ni twathomire hindi ingi twaragia horo wa roho wa maroho Jude yuga atiriri kiria mwetikirite ni mwetikirite roho wa Kaini thini wanyu ku ni unjire atiriri ibuku ria Jude ri ni miaka 100 kuma kiambiriria nginya ibuku ria Jude ni miaka 100 no Ngai aratetia kanitha wa hindi iyo hakwe kuguririo arauga atiriri guoti uria mwenego ni mwetikiritie roho wa Jezebel roho wa Kain na roho wa mundu gwitwo Dathan and Kora uthamake thini wanyu na ni ndenda kwira andu a Ngai roho wa Kain ukoragwo horaire thini witu no nyone barothi ugu araika no riria Ngai ngira studio no riu ndiona indo iria ndatigite riu ndiaka kanitha ngauga riu giki kimundu ri na nya riu ndigweta mundu magiki kimundu Ngai no indo kiragura na kanitha gwitu ri roho wa wiru wa mbara kuma hau na nya riu ko we wiru andu ngiugire tuguriro kamera gwitu kanitha-ini ndungirite andu matuteithie kugura gwaka kanitha na ngati ya Ngai ni tondu wa wihokeku wa njira mundu atiriri kindu kiria utangira andu mago support na kio ri no uhote kugwetera mundu ungiri gweta neguo gwetera mundu uyu gwetera mundu ucio handu ndakwira barothi atiriri angikurumuga ngani arageria gikombe ta giki ugoka gikarehwo nyumba kana githito kana matumbe magathi kwa mugunda ukarega kumera ikindu na ni kindu kiaririo the same gift egiaririo ni mundu ina wrong impression kana mundu ina taru mundu ina character assassination ire oka gukwa igira guku ri akwa biko value kuma korea reception nanye gukwa igira kuma reception uguthiuruka ikaria giti kia mbere uingire wabici ingi hau uke ya keri une mwana wa guthini gathini ugikinya haha mwisho ukinya studio ri no onete maundu maingi muno na reke ngwire barothi kioneki ni giaku tigitu we supposed to advise you into your vision the same katika maisha ya mtu
Juke go advise your family or your life. Dare mo go advice. I'll take a gift. Yeah. And that gift will communicate to you. Ego kwariria muturire waku. Yarerie destiny yaku. Yarerie jiarwa na jiarwa. Faruthi turore Samuel wa mbere, turore mundu gwitwo Daudi na Jonathan. Andu aya mari arataiga na kuguo Jonathan akinengera Daudi mushifi wake na ona kiri amunengeria with a good heart. Amunengerie kiheo kiu arongoreirie wega. Amunengerie arongoreirie maundu motugi na matha na kugacira kwa Daudi. No mu Biblia yuga atiriri ona mundu witagwo Jonathan yakua. Daudi oriria ni nani amebaki wa nyumba ya Sauli nimfanyie vyema, not because of Saul but because of Jonathan. Na Daudi akimwira atiri okay, covenant ikiragwo na riri guo ne shikiraga covenant necklace na nikio Biblia yuga kokothingu na ikauga okay, hede ngino twari nawe na he mundu urenda atwarie ohoro atumecibi tu hagwa haje na ko by the way mundu uragiria atire pastor thiire barothi ugo mwari ohoro wa nyamo icio mwire nini ngagura ranji ya muthenya ucio ndi akimira atire iyo ni topic nditu haya thuthiari ikania ukaria behind the scene tugitendo ukaria behind the scene na kore the meaning yayo gaka gekiragwo hanairie tu ate nigetha inamire agakonekana tondu no nginya karionekana no nginya karionekana ni wega tu twarie ma kanyama ko kohagwo nigetha konekane no getha ino wake baguo theology andu ni matia kuwa theology but it has its meaning and power in a meaning na tikara ndi getukaria horo wa mathaga na ndi ngeme topic ndi ndatwariririe ndito muno ikwenda guteithia andu na nikio ni Biblia yuga atiriri Ngai akira ngoma ni ngukuruta mathaga na Biblia ni yugaga mushifi ni Biblia mushifi mo the belt of truth na he mushifi Biblia ni yuga mushifi otuhaga he mushifi tukoragwo naguo watharia mushifi ucio no kuma umaga urona andu nginya kanitha-ini makihoero hebago ona ngina thiini wa ibuku ria Hagai Biblia yuga atiri na Zerubbabel you'll be my silent ring kwi bete Ngai ekiraga andu na kwina bagos Ngai ekiraga andu na iyo belt ungitharia ri mushifi ucio kanyama kau ni kwehera keheraga wera kuga urestore that ring mangara meri mundu ari hagira kai ndeigana gikeno kiria wakenire ugikeno kiria wakenaga hindi wakenaga ugakenoka gitingikompeo ona kaundu kaigano garameria ukugarimika gucokia mushifi ucio invisible na hau ni ngoma arutire mushifi uyu okay matikaugire ngoma togire tukori nawe behind the scene nigetha tuteithie andu ingi tondu iri twitu niega no twika maundu tondu ni kureko kinya mindi ya rurimi ona njire ngwire the work of that aguku gwitu mekiraga tondu uthaka ni mona na inioro na riu haha iguru na inioro na haha ndioro ni riri ndi ngwe mukigwetana mwari wa ithe witu rari haha na Pastor Keva rari haha na Pastor Keva ona ndeuga atiri Pastor Keva tatangithoma kiugo kiugo riu igwe totangivira ndenda kumutumira message mathomere nigetha maigue kiugo giki kiuga atiri the ngoma ari the morning star in the book of Ezekiel chapter 28 ari 28 ka 27 28 he was the morning star. He was only anointed cherubim mathaga mari ari namo nona mathaga mari ari namo na nitukarora hindi ingi kana ari na mathaga mae kaka na tinyo twera no ni ngwenda matwiri atiriri kanyama kau tu ni meyohaga haha oguo ri menda konekane atia tondu ni mawikira kindu kirionwo na kau gekiragwo nigetha andu marikona atia so meaning he nguo ikubidi wikire nguhi nigetha konekane na no nginya uri inama and number 2 gatiendaga nguo kwambatio ha iguru kenda nguo gucagi hanini ta mifuta ya thuri hanini nigetha konekane andu angi ni magua ati gathondekaga kiria aigo ni ndoririo ngi akinjira ati ni urembo ndakwira andu agwitu guku Africans na atu guku ri ithuĩ tũĩ nĩ ũthaka tũyona gwĩkĩra
Bete ha rore mere. Naigua mathakĩirwo rĩ na nĩ eka wega tondũ nĩ ndĩ mũrata wa South Africa. Na ndonete na Costill. Na mũtikanjũi ndonire atĩa. Rĩu nĩ na indo ingĩ agweta no nginya ũheane disclaimer tondũ hata kũũrio acionire atĩa. Oiga atĩ yes kanyamũ kakona meaning here in South Africa it is where to attract the men against protection. Yeah. Wanyita? To attract men for ona nĩguo ngwendaga gũkwĩra ko he mwarĩ wa ithe witũ wĩ gũkũ wa South Africa ndendete kũmũũria kaũria kau twĩ nawe because ũngĩrora andũ acio ũrona nginya andũ aya mendete maũndũ ma traditional mũno sana Nigerians na andũ a South Africa. South Africa nĩ kũrĩ tũndũ tũu kacha nĩkĩo ũkora indo icio nĩ cigũragwo mũno. Ona indo icio icio na tũmĩcongo tũtũ tũingĩ twendagio hĩndĩ ya Masai Market. Rĩu South Africa kuga kĩrĩ tũndũ tũingĩ tũingĩ tuona rĩ nĩguo twĩkĩra tũnyamũ tũtũ tuona maũndũ mangĩ tarĩu ortaneri no ngona mũndũ na mbete ciũrĩte ciana ciothe nĩ kuona tuoni ona hunjia nĩ ũkoraga ũrakora mũhunjia nginya angĩgũthone coku rĩ tutigane na tungatĩri na njĩrie pastor nĩ ũkoretwo thikũ ici ũgĩtwarĩrĩria mũno rĩu rĩ tũkire tuge atĩrĩrĩ kĩheo kĩngĩarĩrio ũguo mũganga aragĩria nyamũ kana karĩria kĩndũ kĩrĩkia kwarĩria mũtũrĩre waku akĩarĩria kĩna ũhoti wa kwarĩria mũtũrĩre waku kĩna ũhoti wa kwarĩria mũtũrĩre waku na kĩarĩria mũtũrĩre waku rĩ nĩ gũcontrolaga na nĩho twarora Jeroboamu ona ndarĩ na ũhoti igũrũ rĩa Isiraeli ndarĩ no hinya rĩngĩ igũrũ rĩa Isiraeli na andũ othe nĩ magũcokerera Daudi. Biblia yuga akĩrũgamia mĩcongo ĩrĩ akĩmĩarĩria na andũ makiuma kona na kona gũka kũinamĩrĩra Ngai ici ndungata Ngai ĩgĩtũmwo yatũmwo ĩkĩmera atĩ kuma ũmũthĩ kwanja Biblia ya Gĩkũyũ gĩa tene yuga atĩrĩrĩ akĩruma kĩgongona kĩu aruma kĩgongona kĩu na akiuga atĩrĩrĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgwatũka. Ĩno nĩyo ishara na Jeroboamu akĩrakara akiuga mũndũ ũcio anyitwo moko make magĩka atĩ nake agĩthaitha ndungata ya Ngai ĩmũhoere no Biblia yuga ndungata ya Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩguo kwarahũka Josiah thĩinĩ wa mũthimo-inĩ wa Daudi and he restored the children of andũ a Isiraeli thĩinĩ wa thuna-inĩ ya Daudi. Nĩ ndĩrenda kwĩra twaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha Ngai witũ atuohore tondũ indo nĩ kwarĩrio ciaragĩrio maũndũ marĩkia kwarĩrio nyũmba ĩno barũthi no yarĩrio na nĩkĩo twĩka andũ nĩ meyũria atĩrĩ why we did nĩkĩ twĩkaga dedication. Ũngĩthota tũthomere thĩinĩ wa Leviticus 18 mwari wa 23 Leviticus 18:26 Leviticus nĩwe Arabi nĩ Arabi 18:26 aya 26 ĩkoiga atĩrĩrĩ no inyuĩ no nginya mũrũmie kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo na mawatho makwa andũ arĩa maciarĩirwo bũrũri wanyu kana ageni arĩa matũranagia na inyuĩ matikaneke ũndũ ona ũrĩkũ wa macio marĩ magigi nĩ gũkorwo maũndũ macio mothe nĩ mekagwo nĩ andũ arĩa matũraga bũrũri ũcio mbere naguo bũrũri ũcio ũkĩnyitwo nĩ thaahu ona inyuĩ mũngĩgwatia bũrũri ũcio thaahu nĩ ũkamũtahĩka o ta ũrĩa watahĩkire arĩa matũraga kuo mbere yanyu. Ndĩrenda barũthi twĩyũrie atĩrĩrĩ tĩri kana ũngĩhota gũtahĩka mũndũ atĩ to Biblia yugĩte ona ya Gĩthũngũ yugĩte atĩrĩrĩ watch out that land ndĩkamũformate ta ũrĩa yaformĩtire andũ arĩa marĩ mbere yanyu gũkĩrĩ maũndũ maragĩrio ũguo ũrona tĩri ũratahĩka mũndũ kwanja Biblia yuga it will formate the inhabitants ĩtahĩkaga kila kĩndũ nĩ gũtahĩka marriage nĩ gũtahĩka destiny cia andũ nĩ gũtahĩka mahunjio na ndungata cia Ngai na maũndũ manene na hano ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai atĩrĩ we must wash out kĩndũ kĩarĩirio gift ino yarĩrio yarĩkio kwarĩrio igũrũ rĩa ciana ciaku ũgakorwo gũtirĩ mwana ũkahika kũu ĩtahĩkaga ihiko ciothe ĩtahĩkaga maũndũ mothe kwa testimony tũraheagwo nĩ mũhunjia ũmwe wa gũkũ Kayole a servant of God and this is a true story a true story
mwana wa ithe muiritu umwe ayuka guikara na tatawe guku Nairobi. Oka guikara na tatawe guku Nairobi ri, tatawe atari kuo ri, akamwira atiriri ukome uriri-ini wakwa. No riria ndi guku gakoma giti tondu nyumba yari bed sitter. No muiritu yakoma uriri-ini ri, akamara mario. Wetagwo kumara mario gekwa atia? Teo kumara mario we. Akamara mario. Mwanyita andu a Ngai. Kumara mario ni kuga ati. Muiritu akagiye kai. Muthenya umwe niguo kiria kiranti yake. Na it is not a story ya Bronze, it's a real story. Agioka kimuria anti. Ni ndetigera muno. Tondu ujiraga ngome uriri-ini uyu na ndakoma uriri uyu ngamara mario. No kaji andike heri gatambaya gaka. Nduga mwirie mwana wakwa ri, he undu umwe ngukwira. Ndenda twarie hwaini. Agioka agikara thi nake akimwaniria. Akimwira ni ri, gatambaya ga corona ha ndahiro ni coguo. Na niko kandurite na niko gatuma learn the business. Uyu niwe muthuri wakwa. Na nikio ndi akurutire kwanyu na nguteithia maundu mothe tondu nie ni nginyiri miaka 57 kana 60 maundu maya ni marane na undu uyu ni kuicietwo uicietanagirwo ni gutiganirwo tiganagirwo. That why ngwiraga uguo na nikio ndenda gukwihoya mwana wako ko ni unyendete na noigwa ni tata we uramwira uguo ngutigire tu undu uyu na ni ukagacia muturire-ini. Muiritu ucio eta oragia kuri kiari and she learn akiurira kwa muhunjia ucio tondu wana ku gwitu oria kwa muhunjia ucio ni magithire na akikimate agikwa deliverance na from there agikugitambaya nikiratuika mutumia wa mundu muthuri wa mundu kiheo no kiaririo na kiarikia kwaririo kiaririe muturire waku na ndenda andu twibundithie na nginya pulpit haria tuhunjagiria andu mona akiiga giake iguru gikambarario gigekirwo mugeka toyo no kigongona kiu ri nita giki twathomerwo ni baruthi kino hoti wa kwariria mirimu igathie kino hoti wa gukuma ngoma ikehera kino hoti wa kwariria na ku fashion destiny ya mundu thini wa muturire waku. The same to the gift igiaririo muturire-ini waku irwo ndanengera mundu uyu gift ino Farothi not umothe tuthomire muno scripture nyingi tungithoma thini wa Exodus ri turore Ngai akire ciana cia Israeli ciume Misiri amerie mahoe ki amerie mahoe mathaga in the book of Exodus. Is it Exodus chapter Exodus can chapter 11 can chapter 10 Exodus Ngai akimera atiriri mwatu akuma kuri andu aya ri mahoe icioma ona migathina ya moko ya maguru indo ciothe iria marafataranikana na ni Ngai thoma kiugo kiu Dama chapter 10 iko chapter 10 kana chapter 11 acha tuangalie baske iko ndio korona okay Musa na Firaun na Haruni makiumaru after Passover acathi arume oiki muthie mahoe Jehova na kurugo ucio ni Farao ameraga uguo akamagia guthie na kere reke turore horo wa element cia ornament sorry otero na nigetha tumenye atiriri niki giatumire Ngai ere andu aya uhoro wa Jebels and whatever tungithoma kire raniki tigana na ici cithi mati mathe tunaino Ngai ciana cia Israeli makue that ornament in the book of Proverbs. Is it in the book of Proverbs? Exodus Tadu ukithoma Exodus 32 kurutia mwari wa 23 rauga Ngai amuda to 33 na 31 ama 31 yamenyekana ora 32 kurutia mwari wa 2 nginya wa 3 ndio Ngai erire aya maruta mathaga mao Haruni no kwenda kiu Ngai amerire makiuma Misiri makue mathaga Kenya ndako kwa Bible ya gitaro gotete ciothe the book of Exodus Exodus 33 from verse 4
Tuthomere 33 from verse 4. 33. 33. Exodus 33. From verse? 33 from verse 2 there. Verse 2. Roiga atiriri. Nĩngũtũma mũraika mbere yanyu na nĩngaingata Akaanani na Aamori na Ahiti na Aperizi na Ahivi na Ajebusi. Ambatai mũthiĩ bũrũri ũcio ũrĩ bũthi wa iria na ũkĩ, no niĩ ndigathiĩ na inyuĩ tondũ mũrĩ andũ moimĩte ngingo na ndahota kũmũninĩra njĩra-inĩ. Rĩrĩa andũ acio maiguire ciugo icio cia kũmathĩnia ngoro, makĩambĩrĩria gũcakaya na gũtirĩ mũndũ wacokire kwĩhumba mathaga. Nĩgũkorwo Jehova nĩerĩte Musa atĩrĩrĩ, ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ andũ moimĩte ngingo, ingĩtwarana na inyuĩ ona kahinda kanini ndahota kũmũnina. Rĩu rutai mathaga manyu na nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka na inyuĩ. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makĩrutĩra mathaga mao hau kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu. Na rĩrĩ Musa nĩamenyerete kuoya hema akamĩamba nja ya kambĩ ĩyo. Ngai akĩmera no tũngĩcoka harĩa thutha biũ rĩ, kamũiria makinyĩte kũu kwa mathaga, nĩkĩo kĩu ngwenda kũrora thĩinĩ. Ngai ameria atĩrĩrĩ, mũkiuma kũrĩ ciana cia Isiraeli rĩ, Egyptiani rĩ, mũmetie mathaga mao, mũmahoe mathaga mao. Na Isiraeli na Musa makua mathaga, gũtirĩ mũndũ ũtakuire mathaga. Nĩ after Passover from there Ngai akĩmera atĩrĩ, ngĩmũruta gũkũ mwĩtĩkĩre to make sure nĩ mwakua kĩ, nĩ mwahoya andũ aya mũkue mathaga mao, mũmahoe ciĩtagwo bangles iria mekĩrĩte, earring, kwanja merirwo mahoe nginya earring iria mekĩrĩte thĩinĩ wao nĩgetha mathi nacio. Na hĩndĩ ĩngĩ nĩtũkarora the deep about the mathaga about twĩkĩraga ithuĩ, nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩ ũritũ wa ũndũ ũyũ wothe na nĩkĩ kĩngĩarĩrio na kĩrongoragĩria kĩ na gĩkagwo ũguo nĩkĩ na gĩtũmaga gĩthiĩ na njĩra ĩno nĩ kwa njĩra ĩrĩkũ. Na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ciothe ngũrie barothi atĩrĩrĩ, no augire andũ makĩproposana no nginya mekĩrane mbete. Nĩonire mwanake ũrĩa ũrekĩrwo matharau harĩa athiĩte gwĩkĩra mũirĩtu proposal na ndamũharĩrĩirie, arakũnũrirwo na pamu ya mũtwe na mũndũ arathiĩ na nĩ mũini, nĩ mũndũ Ngai amũririkane tu amũrehe mũndũ. Ngwĩrĩga kuuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma mũndũ mũtũrĩre wake warĩrio nĩ mũndũ ũngĩ na wohwo nĩ mũndũ ũngĩ na control nĩ mũndũ ũngĩ, ũtekuona mũndũ ũcio na ũikare mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũngĩ. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Esaũ rĩ, aikarire mũtũrĩre wa Jakubu nĩ tondũ wa irio cia nda. Tondũ Jakubu airie Esaũ atĩrĩrĩ, he ũrigithathi waku na nĩ ngũkũhe irio. Okorwo nĩ ũkwenda ũrigithathi ngũnengere irio, he ũrigithathi waku. Ũyũ arĩkia kũrĩa irio was an exchange ya ũrigithathi na irio cia nda. The same to us. Ndio andũ marenda gũcenjania either our destiny, our goal, our vision, our career, our everything. No maremwo gũtũkĩra physical, matũkĩre through gift iria tũheagwo. Na ciarĩkia gũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, makoragwo na ability to control our life. Ngũrie barothi, ũrona president akĩoya ũthamaki, ũrona ũthamaki ũkĩneanwo, tuge kuma Kibaki gũka Uhuru rĩ, he kĩndũ wonire kĩandĩkĩtwo ũthamaki gĩoka moko-inĩ make? Ngwĩciria anga no rũhiũ. Nĩ rũhiũ rwaneanirwo, na rũhiũ rũu rũgĩcĩmbwo atĩrĩ, from today President Uhuru, you have become the chief commander and the president of the Republic of Kenya. Tondũ ũndũ ũcio he ũrĩa ũrongoreirio na andũ othe, nginya andũ othe makiuga president ũcio nĩatuĩka mũthamaki. Na matiuma ho na matiũĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, kũrega kũhiũkĩrwo rũhiũ rũngĩ na matha-inĩ nĩkĩ? Kana rwa njora. Kĩrũkũria ndũrĩ na rũhiũ rwa njora hau. No rũu rũhe magongona rũrutĩirwo atĩ warĩkia kũruoya rĩ, he ũndũ rũrongoreirio. Rwarongorerio ũndũ ũcio rĩ, ũrĩa rwarongorerio ũguo nĩguo rwĩkaga. No ũguo nĩguo rũtũmaga maũndũ macio makinyĩre. Mũndũ ũmwe arekire atĩrĩrĩ, nguo yake ĩroywo handũ. Yoyo handũ rĩ, ĩrathiĩ ĩrora ĩracoka ĩracokio. Yarĩkia gũcokio rĩ, nguo ĩyo amĩkĩra rĩ, from there thĩinĩ wa mũtũrĩre wake arambiri kũrĩo nĩ mũtwe. Araimba mwĩrĩ wothe, kĩhiko gĩake kĩrathira, mũtũrĩre wake ũranangĩka,
na ruo ruothe Ngai nowe uramwariirie we Ngai ona timo unjo ratumirwo ena ruo ruingi muno akiuragia Ngai niki ndekire arerirwo atiriri just go thini wa kiroto akirwo atiriri akiona nguere uria yacokirio murango-ini ekioho akioka akionania nguere arikia kwa nguere ari akionania mikira amionania mikira ari akiona indo ciambia guthie thini wa muturire-ini wake kuma njure ya mutwe nginya karaga kuguru from there agioka after some days mwiri wake ukiimba wothe thini wa mwiri wake arikia gucina nguo iyo ri tandu amitwareire pastor wao na akira pastor wao ri mashina nguo iyo ri mwiri wa mutumia ucio wothe nginya kunuka maguru uracoka back to normal tondu kindu giothe no uria ungikiariria gituike kindu giothe no uria kingirongorerio kindu giothe no uria kingikommissionwo giike uguo kieretherwo gikinyanire thini undu-ini ucio na ndio ndera andu Ngai atiriri ni wega gwika maundu matano maria turenda gwika akorora umuthi every gift you must dedicate it every gift farothi ona ndakurehera you must dedicate that number 2 kwe dedication na kwe mahoya andu matie mamenya horo akindu gitagwo dedication na mahoya thini wa miturire-ini yao na ndi wega kumenya atiriri dedication na mahoya ri ni indo tofauti ni maundu meri tofauti kuhoera kindu na kudedicate kindu gitidedicatagwo empty hands andu mamenyage ona mwana ona wabigite no kidedicate never dedicate anything empty hands no ngenda kumenya ri thiothome thini wa Leviticus chapter 27 yariti horo wa dedication ya migunda dedication ya ciana dedication ya ritwa dedication ya nyumba dedication ya all othe no kone biashara in the book of Leviticus chapter 27 now ngeyaka yana terms and condition. Number 2 ni wega kuhoera kindu o giothe. Number 3 ni wega kwariria kindu na mimi kwenda mahoyaga mahoya makauga atiriri ati tarugo ni farodhi urahoera Mungu kumbuka farodhi kumbuka umetendee mema. Biblia yugete thini wa Job you shall decree a thing and that thing shall come to pass. Gawide ugete we muhonoku kana utari muhonoku. So agiko Biblia yugete you shall decree a thing and that thing shall come to pass. You must make a declaration. Na nikiona ona ciana ikiyukio first born ni ko ridimo maridimagwo na ciana ici ingire ko dedicate idedicatagwo na mwana ake dedicate okire anyitwo moko-ini eragwo atiriri na riu mundu ugitwo farothi wa thayo ni ndakwamura kuma umuthi ni ndagutigithukania na mithingi na ki thiini wa ritwa ria ithe na ria murio na ria roho mutheru muturire waku ndukanamwo thutha ni ndiro ndukana yani ukarathira mwana ucio so any gift no nginya mere umiaririe ndore mundu uranjiria atiriri aguria TV iratuka yothe na gatagati ndiamera no kumiariria tamiaririe tondu ringi he uria yarongoreirio undu ucio na so ni wega kuga atiriri nyamweno ndamiamurira ke thuti ino ni kuhandirwo ndahandirwo Ngai ndamiamurira ngigutungatira nayo ritwa ria kuritiagwo na ritwa ria kurigocagwo tathi uthome thiini wa ibuku ria Chronicles 2 Chronicles chapter 6 urore mundu gwitwo etawa Solomon aka nyumba ri erire Ngai atiri nyumba ino ni ngukwamurira yaku ya gutura tene na tene agicoka akimiariria kiuga atiri andu mangigatengerio ni thu morire nyumba ino Ngai ndukamagitira niaririe nyumba iyo ndigakorwo o nyumba ya kawaida na nikiona ona twaka kanitha we must dedicate kanitha yo yitu ri no tumetue kirabu no tumetue bushiri no tumetue thoko no tumetue tauni kinyumba itwika kanitha to ni amurwo na ni aharirio akibisho baraturia atiriri ni wega ona kwaragiria speaker tandu uria wathondekete kana uria wahandite agurite ure koraga ndo kanitha marenda uraigwa praise mwauga hallelujah umuthi turaina rege theri na ndiuga koina rege ni uru umuthi twenda koina nyimbo cia rege gospel rege no ari hau makinaga gospel rege ri okaigwa uga ja la safari ne ekari kigongona-ini tondu indo ici ha uria ciarongoreirio na ikiaririo ci control uria uracihuthira so kindu giothe urahuthira thiini wa muturire-ini waku okondu gukiariria giitikire uguo urenda ni gigukwariria uria kiathondeketwo giikage uguo. So anything come to your life, you must speak to that thing. Diego kuredo taru kamera teno ri na gwe ithakari no ikoro uria wa mithondekete aria magithondekete uria makemiaririe ungirora China makithondeka nginya farari they must speak to our ones ndona makiari na magathinja kamuiria mambiti fara mabago thinja magaita thakame na matire ya nyama icio
na nĩ makanagia andũ a gũkũ gwitũ nĩ ithuĩ tũteng'eraga na nyama ĩno mĩa ithuĩ tũiguĩte nyama handũ-rĩ, tũiguĩte nyama handũ, na ndũragia yuma yake, tũtiendaga kũmenya nĩ yake, tũtimenyaga nĩ atĩa. Na ũrore bara yothe China makĩambia, they must no nginya mathenje kĩrĩa mbũri, na mbũri icio mathenja-rĩ maitaga thakame mathiaga maitĩte mĩena yothe na magaitĩrĩria matinga mao. Nĩ makontrolĩte Kenya harĩa tũrĩ. Nonire cukuru ya nagũkũ Nyandarua gwitũ ĩgekĩrwo bendera ya Kenya na ĩgekĩrwo bendera ya kĩ ya China. Nonire nginya gũkĩrehe chaos nyingĩ mũno, andũ aingĩ nĩ monire nginya andũ makĩũria nginya hĩndĩ ĩyo pastors matũnganire na haha kĩrĩa etagwo Kamandũra, bara ĩyo ya kũingĩra ũguo harĩa wonire andũ mauga atĩ gwathĩnjwo ng'ombe na yaitwo maũndũ mothe, nĩ kwarĩrio kĩndũ kĩaragĩrio. Nyũmba ĩno ũtangĩmĩarĩria ĩtuĩke studio. Onyite ũrĩa ndakwĩra twatũthomere in the book of Leviticus, mũrore ndĩkae kũmũtahĩka torĩa ĩratahĩkire arĩa mararĩ kĩ. So nĩgetha kamera ĩno ĩrege gũikara na mũndũ ũyũ-rĩ, yũke ũtwambi kũmĩhũthĩra haha-rĩ, ũguo ĩratahĩkire no yũke gwĩke atĩa ĩgũtahĩke. So people we must the gift ona angĩkorwo nĩ ya nyũmba ona ũngĩkorwo nĩ ya mũgũnda. Nona harĩa girigiri no reke ndige kũheana cia Kingdom Seekers haha. Nona mũndũ aheanire agũrire mũgũnda ageri gwaka-rĩ, mũgũnda ũrĩa ũgeka atĩa ngoma ciamumĩrĩirie ũtukũ ikĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũgũnda nĩ kĩ paper maratathi, but land tĩri-inĩ witũ mũgũnda nĩ wakũrĩtwo na maratathi. Na nĩ ngoma cia mwĩra ũguo ageri gwaka ageri gwĩka atĩa nginya mĩhanire kanitha-inĩ wa Kingdom Seekers. Nĩ wega kwarĩria kĩheo gĩothe o kĩndũ, na to iheo kwarĩria kĩndũ o gĩothe ũgakĩra kuma ũmũthĩ. Okorwo nĩ ithandũkũ rĩa cukuru, okorwo nĩ mwana agĩthiĩ cukuru, okorwo nĩ nguo, okorwo nĩ everything, okorwo nĩ nyũmba njerũ waingĩra, nĩ wega kwarĩria nyũmba ĩyo, ona kĩhiko nĩ wega gũkĩarĩria uge kuma ũmũthĩ. Ona andũ arĩa kwanja mendete gũkombora nguo cia ũhiki na ndiuga nĩ ũru gũkombora nguo cia ũhiki, but before mwĩke ũhiki arĩria nguo ĩyo, tondũ rĩngĩ ũrĩa warĩ nayo nĩ matiganire, ũrĩa warĩ nayo ona rĩngĩ marĩkia nĩ gũtunyana matunyanaga handũ he maũndũ mendaga nĩgetha marĩkani. Kuoguo ũndũ ũyũ nĩ ũgũ speak out to your life, and you need that. Number 3, you must speak out, and that's what the Bible says, you shall decree a thing and that thing shall come to pass. Faruthi twĩna harĩa tũrathiĩ CS-rĩ, twarugire atĩrĩrĩ, Ngai ndarimĩtire kanua ka mũrogi, mũndũ mwega, mũndũ mũũru, mwana kana mũnene. But Bibi ugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũkaria ũndũ na nĩ ũgakinyanĩra. So nĩ wega kwaragĩria kĩndũ o gĩothe, ona kĩndũ kĩarehwo kanitha-inĩ ahunjia. Nĩ wega kwarĩria ũkauga kĩndũ gĩkĩ nĩ ndakĩamũrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ ithuĩ tũtingĩruta itetũ citware cia kanitha. Ona ingĩkorwo ndĩna maũndũ makwa, ndingĩkua to dedicate for the church. Atarũwe mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, pastor nĩ tũrenda ũndeithie ndĩna kamweretho, ndamwĩra indo cia Ngai nĩ ciamũrĩirwo Ngai. Na nĩkĩo ũrona ikĩarĩria mũndũ ũgwĩtwo Belisasa, mũthamaki wa Babylon. Biblia iuga arĩ na atumia yake makiuga atĩrĩ, ikombe nĩ ciathira, nĩ tuoe ici cia nyũmba ya Ngai. Moya magĩkĩra cai nĩgetha mekenie, to ĩkĩrie cai haha. Biblia iuga rũthingo rũkĩandĩka mene tekel pasin. Akĩremwo nĩ gũtaũkwo, mũndũ warehirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Danieli akĩmwĩra nĩ ngũgũtaũrĩra mũthamaki witũ ũrĩa kwandĩkwo atĩrĩrĩ, ũthamaki waku nĩ wathimwo, nĩ woneka ndũrĩ mũkinyu na ndũwakinya mũthia kuma ũmũthĩ. Na ndũigua nĩ ikombe mahũthĩra, tondũ nĩ ciamũrĩirwo ũndũ fulani, nĩ ciathugundĩirwo ũndũ fulani. Mũhunjia atageri kuoya mbeca cia kanitha ũthiĩ nacio ũtware minji Mombatha, andũ gatuĩria njoe mbeca ũguo njoe mũhiki, mũndũ nengere mbeca cia mabati ngũre kanitha, njake kanitha ta ũguo tũraka, ke kũgũra cuma ũguo mũrandeithia kũgũra cuma, ndĩcioe ndware mũhiki auti. Nĩ ũkuona ũrĩa hokaga, nĩ ũkuona ũrĩa hokaga. Irokorwo nĩ wega ahunjia mũkaragĩria nginya sadaka iria ciarutwo nĩgetha ikarutithio wĩra ũrĩa ciathĩrĩirio. No cia divert ũguo ũcirute, it will speak unto you. It will speak to your destiny. Na hana ndakwĩra atĩrĩ, kĩndũ gĩothe nĩ wagĩrĩire gũkĩarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No mũthĩ tũrenda kwarĩria iheo ciothe, barũthi tuongerere tu 10 minutes. Nĩ ndehoera andũ aya, ũndũ ĩno topic tũrenda kũnina. All right, okay. 10, just 10.
ona ciugo cia kuhoya tondu twaga kwariria maundu maya ri mundu ranjira atiriri pastor ithuĩ twahoirwo hikire tukiamũrĩrwo indo citũ mũthuri agĩcioya agĩcitwara kũndũ kũngĩ ciamwarĩirie ikinina indo ciothe cia mũciĩ tondũ nĩguo twarĩkanĩire no mũthĩ nĩguo ndĩrenda twĩrĩkanĩre ũmũthĩ andũ arĩa othe manohwo na iheo andũ arĩa othe manaheo indo ikarĩria mĩtũrĩre yao mananengerwo indo nĩgetha cikundĩke destiny ciao cithũkie mĩtũrĩre yao tũrenda gũciarĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tondũ ndaheo ndagĩka 10 reke itũhoe kana he ũndũ ũngĩ acatĩrio ndũngĩ ũtiga na nĩho ndĩrenda tũrĩkanĩre na inyuĩ o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Job, you shall decree a thing and that thing shall come to pass. In the book of Isaiah, thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah chapter 54 from verse 17, Biblia yugaga gũtirĩ mũtu wa mbara ũharĩrĩirie igũrũ ritũ ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo, na ithuĩ nĩ tũgatharia mĩario yothe ya gũtũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũrarĩ haha tũkĩbundithania ũhoro wa iheo iria irehaga gĩkuũ, iria irehaga maithori, iria ciendagia andũ kwa ngoma, iria ithũkagia destiny cia andũ, iria ciohaga ciana Mwathani, iria ciohaga ihiko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reka mayata baganda nĩtuoka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũrenda kũtharũria indo iria ciothe Ngai cianarĩrio igũrũ rĩa ciana citũ, igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarinaũthĩ, oh my God, ciana iria ciohetwo na indo ciarongoririo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ ikĩheo thwiti nĩ arimũ, ikĩendio kwa ngoma, nĩ twamohorithia Mwathani. Nĩ tũronire thĩinĩ wa TV cia gũkũ Kenya ciana igĩtahĩka nginya maũndũ na ikauga ciaingĩrio nĩ arimũ ao kũhetũkĩra thwiti, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaria na nĩ twarĩria indo ciothe twananengerwo ciohe mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twatuanga cioho ciothe, nĩ twarinaũthi mĩario yothe yarĩirio indo iria ciothe twĩgwatĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kũrĩ indo tũgũraga na nĩ cia second hand Mwathani, na arĩa matunyirwo nĩ andũ a Shylock, andũ matũraga na ruo makauga andũ acio matigeteithia ikũrĩa iria ciana ciao, ikũrĩa iria mĩtũrĩre yao. Ngai nĩ twarenga, nĩ twatharũria mĩario ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ mothe marongoririo, maũndũ mothe merekereirio, indo iria twamũkĩrire cierekeirio maũndũ moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaria gũtirĩ ũru ũgũtũkorerera, gũtirĩ ũru ũgũkora mĩtũrĩre itũ, gũtirĩ ũru ũgũkora ciana citũ. Twawĩra ona arĩa mengava, oh my God, arĩa mamandĩkĩte makĩmanengera indo imwe marongoreirie maũru igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ twarega, gũtirĩ ũru ũkamauma thutha, gũtirĩ ũru ũkoa mĩtũrĩre yao, gũtirĩ hiko ciao igathũkangio na cianangwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tuohora athuri aitũ, nĩ tuohora atumia aitũ, nĩ tuohora anake aitũ na airĩtu aitũ, nĩ tuohora ciana citũ Mwathani, nĩ tuohora mĩtũrĩre yao. Kũngĩkorwo he kĩndũ gĩokire moko-inĩ mao kĩrongoreirie ũru, nĩ twakũhoya ũmaohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũmahonie, ũmakũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ andũ marenda tũmahoere Mwathani, na nĩ twamaiga mbere yaku Jehova, angĩ marwarire magũrũ, angĩ makĩgĩa na mathĩna maingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ tondũ wa maũndũ marongoreirio Jehova. Na nĩwe ugĩte thĩinĩ wa Isaiah 54 kũruta mweri wa 17 atĩ gũtirĩ mũtu wa mbara ũharĩrĩirie igũrũ ritũ ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Na we ũgĩtwĩra nĩ tũgatharia mĩario yothe ya gũtũkĩrĩra. Twaria mũthenya wa ũmũthĩ Jehova thĩinĩ wa Barũthi TV, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mĩario yothe ya gũgatũkĩrĩra, maũndũ mothe marongorio magũkĩra mĩtũrĩre itũ matigũthũkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twaria ũhotani waku Ngai, nĩ twaria hinya waku Jehova, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Barũthi Mwathani, ona nĩ tondũ wa Barũthi TV Jehova, na arĩa mararutithania wĩra nake Jehova, ndamahotha moko-inĩ maku, ũmagitĩre na ũmarĩithie, mamenyere nĩ tondũ Ngai mwĩhokeku, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũngĩkorwo kwĩhiga rĩa na mbarario rĩa kũmũnina Jehova, ũyũ ndagathire ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mũhingĩro harĩa thũ itangĩmũkinyĩra, kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahona twacokia ngatho. Amen. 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 Amen.
Amen. Wow. Tugukinya hau muthenya wa umuthi amenga shughulike roto twa ndimu akatoera barothi andå aitå reke twoere barothi atarengete mwathani nä twaririkana barothi thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani wĩra ũrĩa wothe araruta gũteithia andũ kumaga ũtukũ na mũthenya twamũhoera ũhonio Jehova. Homa ĩno ĩmũrekie ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, ĩmũrekie ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na turenda kuga kuma ũmũthĩ thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, homa ndũrĩ na legal ground. Nĩ tũĩ nĩ hĩndĩ ya heho, no twaria Jehova nĩ kũgirĩrĩria atungatĩre andũ na atungatĩre, tondũ gũgũtungatĩra nĩ gũtungatĩra andũ na mawĩra mothe araruta, na nĩ thĩ-inĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩkĩo twahana twacokia ngatho. Amen. Amen. Mũndũ anjĩrĩria atĩrĩrĩ, he andũ a mweri wa mũgwanja-rĩ arĩa maciarĩtwo Julai-rĩ matioranaguo mũno. Andũ acio nĩ monaga mena majaketi na gũkũ bara na kwĩna riũa. Thank you so much. Ugo mweke ũcio nĩgetha uge na nĩtũraingĩrire Instagram. Barothi Studios me kũrĩa Instagram. Ũngĩingĩra harĩa Instagram no ũtũrũmĩrĩre Barothi Studios, na ũrũmĩrĩre Barothi wa Thayũ, Barothi Studios, na mũno makĩria ũgĩtũbuate ona kũrĩa mitandao-inĩ YouTube, Facebook na Twitter, nĩ ũgũtuona kũu guothe Barothi Studios. Na studio nĩ irĩkĩte cia mbica, noguo no ũkĩhũrwo mbica anytime. Ona ũngĩũka na tũkuo nĩ tũgũkuonia harĩa ũgũcenjeria wĩmondore wega nĩgetha rĩu bica koime wega. By the way, this is a nice place. This is a nice place. Ayo leo kuhorerete. Kuhorerete. Na nĩ kwega mũno. Na mũndũ anjĩra ngwĩre bũrũri wa atĩ tũmũimire toro. Ndeke nginyie na ngũthoma ũguo wandĩkĩte. Ati pastor no thome mitambo-inĩ. Tondũ je Barothi ndangĩthoma. Barothi na Pastor Ngaroia nĩ tũmwendete, no mũgũtũhinga rĩa gatano. Mũtitwĩraga mathaa twatinda ithuĩ gũkũ gwitũ Amerika. Kwanyu kwĩ rũcinĩ rwa thaa 3 gwitũ gũkorwo gwĩ thaa 7. Rĩu mũtũmaga thaa 7 thaa 7 nĩ gwandĩkĩte. Tũhei mathaa nĩgetha tũtige gũtukanĩrwo nĩ mũtũrĩre na wanĩrĩre mitambo-inĩ. Kũrĩ maregire gũkoma nĩgetha matweterere. Ngwĩciria next week rĩ, can we make it officially 12? Next week till we come here 12. Tũrĩũkaga 12. Ũmũthĩ thire handũ kũgũra indo cia studio. Ndacererwo. Na harĩa ndacereirwo rĩ, amenya rĩu bara nayo ndũngĩpredictĩra gũkorwo kũhana. But kuma rĩu gũthiĩ na mbere 12 p.m. 12 p.m. no akĩigua Shiro ni sister kide Mutambore, ni sister mekora Spain. Na mwale wa ithe witũ ũngĩ kuna dada yetu Mkamba huko anatusikiliza. Naona wale anyandĩkĩra salimia Barothi sana. Salimia Barothi sana. Angiandĩka maita matatu. Na makoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Spain. So sister nani Catholic. No matwendete. Na mauga tumewatoa habari. So tuna appreciate sana. Kwa hivyo ni mwaigua nĩ thaa 6. Next week thaa 6 kamili will be here. Yes. God bless you so much. So pastor nĩ wega ũkiuge horo. Nĩ njũĩ ũraka kanitha. Nĩ wega ũgĩtwĩre harĩa maũndũ makinyĩte. Mũndũ ũngĩenda gũtuĩka mũcirika wa online, mũndũ ũngĩenda gũtuĩka partner, mũndũ ũngĩenda gũtuĩka ona supporter, mũndũ ũngĩenda gũthoma kũu kana gataithaga kuo. Mwĩroreri witũ na hamwe na Barothi tukoretwo nyambe njokie ngatho. Rĩu turenda gwakĩra Sunday school igũrũ. Already ũngĩmĩona nĩ twamĩambatĩtie nginya gũkũ igũrũ. Sunday school na wabici na kanitha arĩa mokĩte nĩ monete harĩa tũkinyĩte dirisha na kĩna maũndũ mangĩ. Na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ no tũgũrĩre mabati, no tũgũrĩre cuma, no tũgũrĩre nyamũ iretwo marine board. Marine board tondũ rĩu kũu igũrũ tũkwara marine board ciothe. Iroka mbeca nyingĩ. Mwako rĩu na ithe nĩ ndorojũri. Etigo ndio kile gũkũ ũkanjĩra hata rĩu tuma na wabici ndaigua mbeca irawandarĩra ndona no gũkirangirire. Ũgwenda atuĩke ũguo wabici ndauga kendige kwaria rĩngĩ tũkahunji.
na Ngai akũrathima tondu ndũicagira Ngai ni nyendete ngoro iyo ati Ngai agwika uguo ndũraicira atwoka studio no ri surely ati ũngĩrwo na wewe ni uramenya ni ũtungata ni wamenya ni ũtungata ati ũngĩrwo gũkũ ni socioni ndũngĩtĩkia umĩte gũkũ thĩinĩ no ugire wauma kũndũ gwĩtagwo kũrĩa gwĩtagwo na kũrarigania Runda wĩ gũkũ thĩinĩ ona ndũngĩtĩkia this is a spirit of excellence ndimeonaga mũno na mũtungatĩri wĩtagwo apostle wĩkũrĩa Naikuru ndienda kũgweta rĩtwa nĩ ndĩte maguta macio manderete kũmenya mũno akoguo nĩ ndĩmatĩte mũno so mwĩroreri witũ you can support us na mbeca ciaku na Ngai witũ nĩ agũkũrathima you can be a partner with us o mweri ũtũmage gĩcunjĩ gĩaku nĩgetha kĩ develop ministry njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima na no ũnyite mwako na Farothi he mũndũ ũranjĩrire ira atĩrĩrĩ na gako mwako knowledge anjĩe pastor nĩ ngũgwĩkĩrĩra wifi wow na tuoneire haha mara ithe tũndacokia ngatho anjĩrire atĩrĩrĩ wendete ndaretĩkĩtie hunjia mũno no nĩ aronire anjĩkĩtie kabirũ twĩra Farothi atwĩkĩtie kabirũ akona andũ aya to maguta twĩhakaga so God bless you so much na Ngai amwĩke maũndũ mega so you can support us na Ngai witũ nĩ akũmwĩka maũndũ mega no rute tithe yaku thĩinĩ wa kanitha gwitũ kana sadaka tondũ rĩngĩ kũrĩa mũrĩ mũtirĩ na kanitha kana rĩngĩ ũtindaga mũciĩ kana rĩngĩ nĩ ũnyitanĩte na Ngai witũ nĩ agũkũrathima na nĩ agũgwĩka maũndũ mega namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩtũtũmĩra sadaka ciaku na maruta macio mothe na noyo ũhũraga nayo na noyo ũkũnyita nayo thĩinĩ wa WhatsApp nĩ 0710 180 200 0710 180 200 nĩ tũrĩ na till number gwĩciria ĩngĩ Farothi nĩ amwĩkĩrĩire arĩa megũkũ diaspora ya Kenya na Ngai witũ nĩ akũmũrathima that is our till number ndĩka Farothi nĩ ameririkana nyumire kũrĩa ndĩ yo kumĩte hau the till number itũ ya kanitha na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima nĩ agũgwĩka maũndũ mega na motugi na nĩ akũmũkinyĩria tha ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kamĩira Farothi atwekereire na account ya nabagia na kĩ bagia na 5 Ngai witũ nĩ mwĩhoke kũrĩa nĩ mwagĩrĩru kĩra-inĩ ciothe na tha ciake nĩ cia tene na tene na nĩ njũĩ nĩ agũtũrathima mũno kaijũĩ kũrĩa arĩ Jehova nĩ agũkinyĩria ũtugi wake na tha cia mũtharaba kuo God bless you so much nĩngũmekĩrĩra nĩngũmapinĩra harĩa comments nĩ mũgũpindĩrwo nĩ Farothi na nĩ njũĩ ya kwamba na Sara Ngai amũrathime ekũrĩa kũndũ gwĩtwo Gaf aranjĩra nĩ agũgũtũmĩra nyamũ icio ciothe andũ enacio very good so Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega na amũkinyĩrie tha ciake mũthenya wa Thursday tũkoragwo na deliverance service andũ arĩa othe tũraria nao mũthenya wa Monday wa Wednesday ndambire kũhũrĩrwo nĩ thimũ thaa 10 kamiri na tũgĩkinya thinacara nĩ twarĩtie na andũ makĩria 50 tondũ we take a long time na ona ndakora message yako no ngũgũcokeria baadaye God bless you so much every Wednesday tũrĩkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ na thimũ na WhatsApp na rĩngĩ ũrĩa tũraria na WhatsApp twahũrĩrwo na thimũ nĩ kũrengekaga koguo ti matharaũ mũndũ ũranjĩria pastor ũcokete kũnenganenga rĩu nĩ wahũrĩra na WhatsApp nĩ nguoya rĩu yahũrwo na call ĩkarenga ya WhatsApp so Ngai witũ amũrathime amwĩke maũndũ mega Sunday nĩguo tũrarĩkia mahoya mega mũno you are most welcome arĩa othe megũkũ Kenya no mũtũjoin arĩa me online you can join us online thĩinĩ wa Kingdom Seekers Glorious Kitegela Facebook na Ngai witũ nĩ akũmwĩka maũndũ motugi na matha ningĩ na ũndũ ũngĩ ingĩmwĩra good Karo kũrĩa USA rĩ nĩnjikĩria ngirigire ya njĩra nunua warm jacket homa itaisha Karo kũrĩa US thank you so much ndaciambũkĩra nĩngwetha ka jacket warm nĩgetha heho ĩgĩthire nĩ tũrarugũririe Faraja Gardens Phase 3 nĩtũgakorwo kuo mũthenya wa rũciũ na ũhoro mwega nĩ atĩ we ũragũra cash Faraja Gardens residential nĩ 200,000 we ũkũgũra cash we ũkũgũra na installment nĩ 200,000 ma 20 na ndĩremenyithio title nĩ inclusive haya we ũkũgũra harĩa commercial nĩ 250,000 na ngamenyithio title nĩ inclusive ũguo ndũkaigua wĩna wasiwasi ũngĩbatara gũkorwo ũkĩoya share cigana ona hau harĩa tũroigire kuma bara ya rami nĩ mita 500
Faraja Gardens phase 3 kuma hari arami iri ni mita 500 guo ni handu ungiona nginya barabara yo ya arami kuma Matu ni ndagika 10 na kuma Thika ni ndagika 45 ni kundu kwega ni size ni 50 by 100 no uhurire ni githobuku riu tene wahurire ni guikiria nginya mafu eko ni ukwenda mafu hari inbox 0798 008 008 ugenda Faraja Gardens 3 ni ukunjaririo ro riu he ngari ndiendagia haha ngari njega muno ngari ria ciko ciandikitwo KIA ni ro wamiona yandikitwo KIA ona ngomerigitwo eno yandikwo KIA ngari thaka muno Sorento 2200cc year of manufacture 2014 ne ya dithuru ithiete kilomita 60 ne accident free kala ne mahogany brown iradio 2.2 million ungenda ngari yo urira thimu 0798 008 008 008 iyo ni ngari njega muno na thaka wenda guka hari inbox gwikirie bica ciayo hena iteti cia thaka muno ngenda gite kiega muno gite kihana recline gite wege thaka we kia goro 7 seater gite kiu ri ni ngiri 95 ugenda gite kiu uguko inbox twaranirie ngwira hari ugukiona na bei njega muno makiria na uhoro cokoro ri mwega ngirekereria njuge ati kwina mugunda ndinaguo hari handu hetagwo mugutha roiro mugutha ni mugunda muthaka muno wa 50 by 100 urigaini na thuku private school ikundu gukurite indo kwina mbembe mugunda by the way mugunda no wa 50 by 100 already kia kimwe ni kira guthukirio guo na kirendagio 4.3 tutigitie cia ingi cigana cia ingi nya hau ugeko no wendi na ni handu prime ni kilomita 3 kuma super highway Thika super highway you can imagine 3 kilometers kuma Thika super highway na to uguo tu kuma hari arami we ngiri njirire ingirite is around 900 meters kuma ramini so ni handu hega ungiaka muci waku wa guikara nyumba cia gukomborithia is a nice place 4.3 million urida twaranirie 0798 008 wewe na kindu ungienda tugathiriria haha urira 0798 008 nigetha tuhota gukorwo tugikongo so thank you so much and God bless you ugena mahinda mego tufuate kule Instagram Farodhi Studios nigetha one mithemba ya bica iria twiko tukihura guku na ugienda gukona interview haha ukwario na thimu yo na nigetha tukurehe haha so thank you so much na asante sana kana ti uguo pasageroya ni undu wa bata mundu auga migonda yo ndaramenya eko atore gutangarite wa mbere aigua uretwo phase 3 ndega Matu no akaigua ni Matu ndagika 10 kuma Matu town na ni wega na rena goro to no igua commercial ni 250 residential wagura cash ni 200 oro cio kwa na commercial ti fegi eta commercial acha commercial ni kuri ungiaka nyumba ya guikara kana ya gukomborithia yes oro cio ti mwega ni mwega biu so tugicamanie rucio kuria Matu tugagutwara hau Faraja Gardens 3 iri oro cio wikorwo wi mwega piu na kuri uhuthu ihinda o riothe kwambiriria thaa ici utuone kuria gwa Virginia Wangari Kamotho tukuone hari nyumba ikinyite nigetha ugikie mucumari sawa God bless you amen hallelujah.